Tatu gũkũni. Namba 4 Njogu wa Njoroge na Nyawira. Namba 5 Kihenjo original. Namba ĩno namba 4 rĩ nĩyo kĩ? Njogu wa Njoroge. Ũmũthĩ no ĩriganĩirwo yagĩrĩirwo gũka ndama njerũ. Ndĩroka. Oka kenga. Egũkũra kandĩki. Ĩgũkĩte gũkenga. Tondũ ndamuona. Ti gũkũra. Nĩ mũmbĩre. Thakame ĩrĩa yahũthĩkire ngũngũni na ngũkũ cikĩũmbwo rĩ, Njogu na Kihenjo nĩ mahũthĩrire mena thakame ĩyo. Ĩna chemical. Ĩna chemical. Ĩtagwo atĩa? Yuprahaina SY. Yuprahaina SY nĩ tugaga hau hena rĩrĩ kĩobici o ũguo tu. Ĩyo nĩyo thakame ĩrĩa twĩnayo. Twĩna Njogu wa Njoroge. Yuprahaina SY. Stroke 1. Haina. Ĩna kĩobici. Mwena Njogu mũkoragwo mwĩkĩ? Mwena Njogu mũkoragwo mwĩkĩ? Mabici.